Wewe rawa ni usome. Toka hizo ile. Ni leo ndio leo. Atoa hizo wale. Ni for the interest of time, dawa kwa dewa nenda 11:30 tukihigura nyumba ino nitoko ainia yothe muku thimo ya DJ na riu DJ ndona no mutwareire thimo yaku aria na ikorwo na ka jack pin karia gagwikirwo koguo urute password utwarire DJ rwimbo rwaku haria riu no hoe na gitio kinene muite niwe gututongoria na kigoco na rwimbo rwaku nikio nyerere nyenyu meta nyerere by the way matena nyige ni wanyine muite no gututongoria na kigoco nikio twite Pastor Beth atu introduce ra muhunjia ndiamia muhunjia to ni hawa kitha ndiamia ona ndaika 20 danina in Jesus name ukamuite nyakija gucenjia okiste to ndiamia no we iguru ndiamia tutembeaga uguo wirandu mokire tuliku kigoco ucoke twitire Pastor Beth ugamaine muite na wanyu no waramera murugame aya nge mutika muhera mzie 2027 mutika na muhe nyakai Cosa che vuoi chiedere, amico? Baba tena
ate matunda mamoyo marengeterira geria ate matunda mamoyo marengeterira geria natai gosawa nata menda kona deva makito ne wakinya Mutugateri naratekigo tanyawa umude Kiugo gyaku Ngai getora na hinya nikio gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Bwana asifiwe. Na ũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainio mũgeithie wega. Ũcoka werekerie guoko gwaku mwena ũyũ. Uge ũũ nĩguo Ngai ekaga. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Beth Waithera wa Mũite. Yesu arĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga na kanitha wa ACCNS Marĩira Parish. Na kuo gũkũ ndĩ gwĩtagwo kwa Mũite. Na niĩ ndaigua mwaigua njĩtagwo Beth wa Mũite. Koguo ndĩ na connection mũciĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa meki ũguo. Ũcio nĩwe mũthuri wakwa. Mwathani agocwo. Ndetwo nĩgetha njĩte mũtungatĩri witũ ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩndĩrenda ũharĩrĩrie ngoro yaku wega nĩ tondũ tũkire nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte atĩa ekĩte. Rĩu kwenda tũine nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani gĩbungo kĩmwe tu tũkĩrĩkia ũguo Reverend Kiama mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke atwĩre ũrĩa mwathani arenda. Nĩwe ũnjĩkĩte o mwathani.